menya mũrimũ ũyũ na ma nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũyũ. Right. The Karen Hospital ya Lang'ata Road. Koguo ni branch ya the main hospital ya Karen. Iyo niyo headquarter. Iyo niyo headquarter. No ni kuri branches ingi. Kuri branches ingi. Karibu sana nitukorwo tugitwarana o kahora ndukaigue wina tension nigukuria ciuria ici o iria oi. Umuthe ngikiona mwiroreri turariria uhoro wa hypertension kana ndiyo kana gutengera gwa thakame ni gutengera gwa thakame na nitukorwo tukiaririria mirimu iria ikoragwo ikihana te kuhanana na hypertension na ngakuririkania tu Facebook nyabe ngorwo ngitambura andu kana atatu aria magikorwo makiingira tha ici tondu twakiingirania na thini wa page ya Wangicua Kariuki ngakiona hena mundu ugwitwo Njoroge Lucy agakiuga Esther Nyambura ni wa Wahomi getagwo Njoroge Lucy ni arakuona koguo menye ni urerorerwo. Dan Kanomoro ni arakiuga ndarakimenya Gikuyu no ni ekwirwo ni arakiuga Nyambura ni muthaka koguo ikare wi sawa. Eljogu Deco Patrick wa Geshi murimu cio no utume mundu anunuhe nose bleeding kana Joy Kesh ni arerorera. Kamau DK wa Kaibaga ni arerorera. Kezia wa Mrembo Junior ni arerorera. ni gukorwo ngithi nginya Facebook live na nigetha ngorwo ngigutambura twambiririe ndagitari. Hypertension ni murimu uriku? Ni kioria kiega muno tukiambia. Ni wega mwiroreri witu amenya hypertension ni ki gituraririria. Niguo murimu wa hypertension aingi ni wana confuse tondu kila mundu ni ari pressure. No haria toka tuga wina high BP kana hypertension ni kumanisha hau niho murimu uraingirira. Ni haria wathimwo pressure yaku yonekana iguru. Na tukiaririria pressure ni kuri pressure mithemba iri. Ni kuri ya iguru ira tutaga systolic na ya thira tutaga diastolic. Koguo wathi thibitari ya iguru uthimwo na ti guthimwo rita rimwe ni maita meri kana matatu. Ukiragwo iguru ya 140 kumanisha iguru na ya thi yathimwo ukona iguru ya 80 kumanisha wina hypertension kana wina murimu wa gutengera gwa thakame. Koguo ni rira wathimwo rita rimwe na ti rita rimwe ni maita meri kana matatu ukiragwo pressure iguru wa 140 na ya thi iguru ya 80. Hau niho wiragwo wina murimu wa gutengera thakame niguo hypertension kana higher BP. Wauga uhoro wa gukorwo iguru na kuri ithi. Ni kuri athi. Koguo ni kuri guthie thi na guthie iguru. Murwaru no akorwo na yathi na rimwe iguru kana either mundu akorwo na iguru kana yathi. No ukorwo na iguru na wanyua dawa muno kana ikuthie thi. Koguo no ukorwo wina hypertension gutengera gwa thakame kana thakame guthie kahora niyo hypertension. Ni indo igiri tofauti. No wina hypertension ri agitumira dawa kwa wingi kana uria teritwo ri no agie hypertension no complicate na hypertension. No ni mirimu iri tofauti ni kuri hypertension na hypertension. Haya gukorwo wauga hypertension ni gutengera gwa thakame na kuri kugwa gwa thakame. Thakame gakorwo ndirathie kahora ti ndiratengera. Riu ni ndu watutaririo ria wega na Gikuyu. Hypertension ni kuga iguru muno. Thakame iguru muno ni ratengera. Hypertension irathie kahora. Irathie kahora. Koguo andu acio no nginya mathimo maita meri kana matatu nigetha wirikane ni mawina murimu wa pressure. Ndungithii taria mbere uthimwe ikora 140 na tuge wina murimu wa pressure na wambi guhuthira dawa. No nginya uthimwe ona ngikorwo ni wiki ngima nigetha mone trend. Tugaga pressure ni range. And tha ici no uthimwe korwo iguru tha ingi korwo ithi toko ni stress umaneo kana tension kana kindu ndungithimwo rita rimwe uguo ikorwo iguru na wiro ina murimu wa pressure na wambi kunywa dawa no nginya uthimwe at least wiki ngima tuone ni akorwo iguru ya 140 ni gwetha wambi kunywa dawa. I get you. Koguo no itengere kuringana na hihi ndiwerwo ndu wa maka. Itengere pressure ti constant nigo twiga range. Koguo no ikorwo ya tengera ndu wa condition dot murimu. Ti murimu toko ndina stress anxiety kana kindu gore pressure yakwa ni yathi iguru no ti ati ngoragwo na murimu ni tha icio. Nikio wiragwo no nginya uthimwo. Ukerwo ugerere clinic yo muthenya ugithimagwo kiandikagirwo handu wiki ngima yathira na pressure yaku bado iguru tabeti guhuthira dawa tukoga ni mawi hypertensive. Difference ya andu acio eri irehagwo na maundu mariko hindi ya uyu woka na gutengera gwa thakame ni mwamuthima maita meri kana matatu guo wauga na mwekira mukonde ati ni ari na thina wa gutengera gwa thakame no kana ena thina wa kugwa gwa thakame. Andu acio ri makoragwo magicungiririo mathina mau ni kindu taki. Ni maundu maingi magigicungiririo uhoro wa kuhaica thakame kana thakame ukorwo ni yagwa ukira haria agirirwo ukorwo na hau tukuingirira mithemba ni kuri mithemba no hypertension ya mbere ri haira twitaga primary hypertension iyo niyo essential nayo ugirora ri
thini wa arwaru othe ikuaga 95%. 95% ugakora ni aria mena primary hypertension kana niyo essential. Na tukiuga essential ni tukuga ni ati kira gimirehete tutiui tuga ni idiopathic tutingimenya. Na niyo irehagwa ni undu ta obesity, mundu uragucia thigara, mundu uranyua njohi, mundu utareka exercise, na rimwe ugakora ni ndafuata family history kana genetic, ukaigua tondu mundu wa family fulani ni ari na tuge baba ni ari na pressure na nini ikangora, iyo niyo twitaga genetic. Mau ni maundu mararehe primary. Hold on. Turathi na mbere na kunyitanira na kuri andu ingi maraingira thaa ici maroreriria maundu maria turathi na mbere na kwaririria. Turaririria gutengera gwa thakame kana gukorwo thakame igwitenga. Kuririkania twina Esther Nyambura kuma Karen Hospital na niwe arathi na mbere na gukorwo agituyerethera maundu megie niki gicungagiriria. Koguo angikorwo wina thina ta ucio no ukorwo kiuria Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, na Twitter @Kameme TV Kenya, na nigetha tukorwo tukimenya atiriri tugwithema atia na hihi ni maundu mariku macungagiriria mundu gukorwo na murimu wa gutengera thakame kana kugwa gwa thakame. Ni irio iriku twagirire kuria nigetha kugiririria kana ni maundu mariku to ni twakigwa ndagitari ahutia na ni egucokerera ringi ati maundu maria marehagwo kana marehaga thina ucio muno ni undu wa gukorwo hi family line yanyu ni thina ta ucio no ni egutwira atiriri no nginya angikorwo ni uramenya family line yanyu ina thina ucio ri wagiriire gwika atia nigetha kunyihanyihia mieke ya gukorwo hihi ni ukugwatwo ni murimu ucio wa gutengera gwa thakame kana kugwa gwa thakame. Ni egutwira ni irio iriku iriagwo ni gukorwo agituthomithia maundu maingi na nikio ndirakwira uthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ gukwa Kameme TV muthigi wa ruriri wakorwo gitwira hi no utucokerere tondu kumanaga thina kanini ka microphone hihi ndagitari no ukorwo gitucokerera niki gicungagiriria andu acio wakorwo gitwira types watwira ihe mithemba igana ni kuri mithemba iri ya hypertension. Ya mbere tumitaga primary hypertension na ya keri ni secondary hypertension. Na twaririria uhoro wa primary na secondary. Ya primary ni ukoraga 95% of andu aria othe mena hypertension ni yo primary. Na tukiuga primary ni yo essential tutimenyaga yumanaga naku. Tugaga ni idiopathic tutingimenya mayaumire ku. Ni idiopathic na ukaga kahora. Ndungimenya na wagiire ugukora tugoragia riria ya zidi riria warwara muno watoro thibitari na twakoya ukire tene no ndo amenyire tondu iroko kahora. Na yo niwe rariho ni lifestyle. Tukiuga lifestyle ugakora ni mundu obese, mundu uranyua thigara, mikarire yake, mundu uragucia thigara, mundu uranyua njohi, mundu urare irio ci very rich in cholesterol. Primary nayo secondary? Secondary nayo ni tumenyaga haria yumanite nayo tondu ngithii thibitari uheo dawa tuge ni primary uheo dawa na thutha wa kuhuthira dawa pressure ndiragwa uthia kurora secondary niki kiratuma pressure ndikagwe. No warora secondary ukona ni kindu no umenye niki kirehete murimu uyu ni gwakora mundu na murimu wa higo ena murimu wa endocrine kana ni murito hekira tutaga preeclampsia ni pressure in pregnancy. Yani hena defined route ya murimu uyu umite ku. Ni urarora kihumo kia murimu ucio na warora kaingi ni gwakora ni endocrine ni thina wa higo ni thina wa ona he dawa tugeta dawa cia family ni cirehaga murimu uyu koguo ina kihumo. No uyu wa primary nduri kihumo ndungimenya umite ku na ukaga ukahora na niguo wina 95% of andu othe arwaru. No waratwira ati uyu wa primary maheo ni mumaheagira dawa na ukambia gwika ati tondu secondary menyekaga ni undu wa kwaga kuigua dawa. Tukiambiriria uhoro wa primary kana twaririria uhoro wa in general types, the two types, dariri cia murimu wa hypertension ciukaga atia kana mundu angimenya atia ni na murimu wa kuhamba gwa thakame gutengera kana kugwa gwa thakame? Ni kiuria kiega muno ni ngwenda muthikiriria rorere our notes athikiririe wega tondu ingi matimenyaga na ni mathiaga magathondekwa maundu mangi matakumenya ni pressure kana mundu agathie chemist akambia kugura dawa atakumenya ni pressure. Murimu wa pressure ugiuka ni ukoraga mundu ni ara complain araturwo ni kiongo muno na ndugatengere thibitari utambite ndugatengere chemist kugura dawa utambite guthi thibitari ugathimwo pressure ndukagura over the counter. Ukoraga ni uraturwo ni kiongo muno wakere ugakora ndurahota kuona wega kindu tutaga blood vision. Ugakora wina kindu tutaga dizziness ndurahota kuhuhia wega. No gakora most of the time raigwa unogereire nduramenya niki ugeciria ni wira uri uma kuruta kunogerera raigwa tu mahindi manogereire.
indo ta icio nicio ciukaga na pressure. Blood vision, ndrona wega. Ona wokira ukaigua thiurura. Kunogerera. Thiurura. Right. Fatigue. Na kuigua ndurahuhia wega nayo na fatigue. Right. Koguo ndagatengere over the counter. Ndagatengere atathiete kwanza thibitari guthimwo pressure. Right. Tondu hau niho andu marahitia rira roka thibitari riria nginya maguru maimbire na matiagirwo gukorwo hau we stage ya mwisho niguo ratengera thibitari ugakora wari na pressure ukire tene no ukoretwo ukimeria mara moja. Right. Kuma chemist. Ndirona wina a lot of information tondu wi ndagitari riu no waturugia stage. Murimu ucio ni uri stage cigana? Ni uri stages na nicio ngwenda twariririe niu. Stage ya mbere tukuwa ni prehypertensive stage. Ura tugire normal pressure yagirwo korwo ya iguru ikorwo ithi ya 140 na ya thi ikorwo ithi ya 80. No ni mundu wi prehypertensive stage ukoraga pressure yake ni ratemera 138 139 kumanisha at risk. Uyu no agie pressure muno na nikio teraga mundu ona ko nduri murwaru thie thibitari urorwo pressure tondu wakora wi prehypertensive stage haria urathimwo pressure igoka 138 kana 139 no turigiririe kugia pressure eno through lifestyle modification, exercise na doingi. Kogo stage ya mbere ni prehypertensive stage. Iro rathi ugathimwo pressure ukona 138 irakwa ku 139 135. Right. Ndore tigiuga we na pressure no we at risk. Right. Na yathi ikoragwo above 80. Right. Ugathie stage 1. Stage 1 ugakora pressure yaku ni roka 140 to 159 na yathi above around 90. Stage 2. Stage 2. Right. Ni stage 1. Kuna prehypertensive na stage 1. Okay. Stage 1 ni pressure iguru 140 to 159. Right. Iyo ni stage 1. Yes. Pressure dithiete muno. Ya kerere stage 2 ugakora ya above 160. Ya iguru ya tureta systolic above 160. Right. Na ya thi above 90 to 100. Okay. Iyo ni diastolic. Iyo ni thi kugwa kwa thakame. Kugwa kwa thakame. Right. Na ndimerethere ati iyo ya iguru systolic yukaga na contraction ya ngoro. Contraction niyo kunyita kudera kwa ngoro. Na ya thi diastolic yukaga na kuneneha kwa ngoro. Kuneneha kweli. Kuiba. Kuiba kana kuneneha. Kwa ngoro. Niho urauga ino ya hyper ni kunyiha kwa ngoro. Kwa ngoro. Igakorwo ni iranyiha. Ni kuri contraction na dilatation. Ni kuiba. No ya iguru ya systolic yukaga na contraction ya thina yukaga na dilatation. Right. Nigetha ngoro ikihote kuhura thakame. Kogo ya thi yakorwo between 80 to 90 stage 2 na ya systolic yo ni ya iguru between iguru 160 ewe stage 2. Stage 3 nayo ikoragwo above 160 above 180 na above 160 ugakora hau wina stage 3. Kuri mundu umaga muci agoka na stage 3 atari oka thibitari. Ona atari stage 3 haingi ya mwisho itagwo prehypertensive itagwo hypertensive crisis. Okay. Haria pressure ni yathi above 180. Right. Thaisho ni woka ona toko wina multiple organ failure ni goroka thibitari iyo itagwo hypertensive crisis ndurahota kuona wega ona ndungitwara na maguru ni undu wa thiurura na kuturwo ni kiongo. Koguo ina stages, the earlier the better. Ni ndĩrona mbica tũrekĩrĩrwo harĩa hihi nĩ director witũ na nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩona hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hanini ũhoro wa 130 na 80 ndĩrona ĩkĩrĩtwo harĩa no ũtũtarĩrie mbica ĩyo. Systolic number na ndĩrona hena 80 diastolic. Ino mbica ĩrauga atĩrĩrĩ ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ kũrĩ pressure igũrũ nĩyo tũtaga systolic na nĩ kũrĩ pressure ya the diastolic. Yes. Ndakwĩra pressure igũrũ yukaga rĩrĩa heart ya contract. Ira contract nigetha ihure thakame ithiũrũrũke mwĩrĩ. Right. Nayo ya thĩ ĩtagwo diastolic yukaga rĩrĩa heart ya relax. Yes. Ya relax nigetha ĩkĩoe thakame ĩrĩa yauma mwĩrĩ-inĩ ĩingĩre. Okay. Nĩu hau niho kiria hakoragwo na diastolic na systolic. Right. Wauga tuma stage ya mwisho. Stage ya mwisho niyo itagwo hypertensive crisis. Right. Hypertensive crisis ni haria pressure ndikoretwo haijakuwa controlled for a long time. Na aga ukorwo toko ndukoretwo ukihuthira dawa uria wiritwo kana nduri wamenya wina murimu uyu ukoretwo ukimeria dawa tu cia kugura utakumenya ni pressure yakinya handu yakorwo ni crisis. Right. Yakorwo ni crisis igakorwo toko na wina multiple organ failure. Oh Lord. Kidney ni ciambia guthie thi. All right. Ona ngoro no ni ambia ukorwo na ni ambia kuneneha ugakora thaicio na ndungihota gwitwara toko ni kiongo ria kiragutura thiurura na hau niho
ukoraga hatire na reversal. Hau niho ugire ukanirie andu guthi over the counter go treat symptoms kana go treat dalili mutaramenya ciumanire nako. Nima. So anongikorwo ura treat onongikorwo uranyua panadol ni undu wa mutwe no nginya uthi uthimirwo. Ni wega ugere thibitari uthimwo. Right. Na nigwenda kwira andu mamenyerie ona utari murwaru hetukira thibitari thimwo pressure tondu woka iha pre-hypertensive stage haria pressure nduri urero wina pressure no ugiriririe no wike maundu maria makugiriria gukorwo wi wa pressure na kumeragia dawa throughout niguo gwira andu memenyeri guthie thibitari ona ukorwo nduri murwaru gerera thibitari thiku ici clinic tureta wellness nduri murwaru no urathi kwirora uria uhwana kurora mwiri uria uhwana no koraga ingi ona matire na sign kana symptom any no woka ukairo maguta maku me iguru kana pressure yaku i handu ingithie iguru na kuma na hu ni tukuwalk nawe nigetho prevent gukorwo haria ni wakinya na ni wero wina murimu uyu wambi kuhuthira dawa hihi no mukorwo kimataririo hanini pressure thimagwo atia ni gwenda kumatariria na njira andu ingi a pressure aria megukumiciiri ni maragura tu machine tutu no ugakora mundu ndari aramenya gwithima wega na hau no ukore ndirakuhe anja njega ni gwenda kumataririo nigetha ona uria wi haria mucie amenye gwithima pressure na machine ici na nigetha akona anja accurate tondu ungithima uria tagiriire kana agathime muri kigi muno uru muno kana ugathima ukiheanaga story ugakora uga pressure yaku iguru ukagiwa dawa na ni story ukuheanaga umeririe dawa pressure ni yagithie thi niguo tondu ndukiuma handu na ni wona ni wathima uru ya kuhea njuru aria me hau muci na aria angitura mundu agirwo guthima pressure wagirwo ku relax tona ujikarite witirania giti-ini no tamburukie maguru wega u relax ndugakorwo ati uma mugunda na wathi guthima pressure no nginya we ndagika ithano ku relax no tige pressure cia kwaga mbeca utige pressure ndugakorwo na anxiety kana na gwiciria mundu na ndugakorwo ati uma gutengera uga futhi thimega pressure kana we mute heart break imwe noma wetikire ni hau uguo ri ukwihenia kuri ukwenda uthie wikare gitiire comfortable witiranie no tamburukie maguru maku wega right o relax we ndagika 3 na 5 breathe in and out relax right imagine all the good things o relax yes wake haria tuthimagira ri ni haha haha guoko-ini haha haha guoko-ini na guoko gwaku ukuige haria gukorwo level imwe na ngoro yaku okay ukuigirira handu ta haura gukorwo level imwe na ngoro yaku okay ririkana ni wikarite wega ugetirania uka relax no gatamburukia maguru guoko kwi level ya ngoro yaku he haria twikiraga machine ni monagio haha he atari koragwo igereire haha right ugekira calf fitting agikorwo withimagira mucii ugure area fitting ni kuri ya ciana ni kuri ya medium size na large na extra large ugure size yaku ire gugufit wega wambia kwa pressure ni wera gukire ndukambie kwaria kana story utige mucene utige muhahe ndugethime pressure ukiuragia ni muri ruga kisapa kana ni wonire ng'ombe ni ikamirwo ngani yaga keke asha nyamaza ukire ona wota hinga maitho tu right breathe in and out na wona iguru cokera maita meri na ndugacokere ati warikia guthima ugacokera thaa icio wihe ndagika imwe kana igiri kamira ucokerete wacokera maita meri matatu ri igiri cia mwisho ri wike average iyo ni pressure yaku right wona iguru right ndukaugetie iguru efuthie meria dawa no ko matiuma mathaa ma dawa right cokera maita mangi meri na titha icio wihe ndagika imwe na igiri kana igiri ugacokera niguo ucokera at least maita matatu igiri cia mwisho niguo woe average normal pressure ithomaga kuma hanaha normal pressure uria njambire gukwira ni range yes tugaga normal ya iguru systolic ikoro between 100 to 140 ni range tondu na ungicokera maita meri ndiguka the same iguka ina utiganu munini koguo ya iguru ikoro between 100 to 140 na ya the between ikoro the wa 80 ya the ni gukorwo the wa 80 koguo kwanza mundu wina thina ucio kana mundu uranyuira dawa icio ni agirie gukorwo agikara agithimathimaga nigetha kumenya so mundu uria wi muciiri na ni ambiririe dawa ri nena kamashini kau ri na niona sawa ni ethima mara 2-3 agire gutiga dawa acha mwiroreri wakwa ndugatige dawa utagite thibitari mundu wina right ukira utige dawa ona pressure isawa ni dagitari coka kwi dagitari ti aria mabagirio na dawa kadhaa kana type 3 magathi ugo magipunguzagirwo goka igiri makaenda gutumira imwe koguo ndugatige dawa utagite thibitari ona pressure yaku i sawa gerera thibitari mwaririe na dagitari ni agukwira the next management
ya kugwatwo ni murimu wa hypertension? Kĩũria kĩega mũno. Studies irauga atumia kaingĩ mena risk ya kũgĩa mũrimũ wa hypertension, na nĩ andũ population ya andũ arĩa aingĩ mara atumia mena risk factors nyingĩ cia kũgĩa mũrimũ ũyũ, na arĩa angĩ mena risk nĩ andũ aya magucagia thigara na andũ aya akũnyua njohi. Ona njohi? Njohi ti njega ona hanini. Koguo andũ aya maragucia thigara no makinyue in moderation kana matige completely? Nĩ matige, na angĩkorwo ndũngĩtiga at least ũnyihanyihie. Njohi ti ũcũrũ? Na nĩ andũ akũrũ nĩ tondũ mĩkiha yao nĩ kunderaga na ũkũrũ. Wakora mũndũ ũkũrĩte ena risk ya kũgĩa, no yao kaingĩ nĩ ya igũrũ ĩthiaga. Ati atumia makoragwo me risk factor nĩkĩ? Nĩ ũronaga ona ingĩ nĩ aritũ na hormonal factor. Atumia aingĩ nĩ marĩ thĩna wa hormones. Right. Nĩ watukania hormones na mũrimũ ũyũ rĩ, wakora mena risk kaingĩ ya kũgĩa mũrimũ ũyũ wa pressure. Koguo mũtumia agĩrĩire gũikara gĩthima nĩgetha angĩkorwo nĩ hormones mũgoka mũkamũthondekera. Agathondekwo. Nĩma. Nĩkwĩra andũ makorwo makĩenda kũgerera thibitarĩ ona ũtarĩ mũrwaru. At least o wiki. Onokorwo ti o wiki, uga make sure within 2 weeks nĩ wathiĩ thibitarĩ, nĩ wathimwo pressure, nĩ wathimwo mũrimũ wa cukari, tondũ wamenyekana tene nĩguo ũgũthondekwo. O wamenyekana tene nĩguo. Challenges iria mũkoragwo mũkĩgerera rĩrĩa mũrĩ na arwaru aya, hihi nĩ mokire nĩ merwo ũhoro wĩgiĩ ndawa, no ũtukanie ndawa cianyu na ndawa cia mĩtĩ? No reke tũkorwo tũkĩũria kĩũria kĩu tũgĩcokereria. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ndagĩtarĩ agĩtũthomithia ũhoro wa hypertension kana gũteng'era gwa thakame, na nĩ tũrathiĩ na mbere na gũthoma o kahora kahora. Ndĩrona mũkĩrorera Kameme TV Facebook page wa Gĩcũa Kariuki, na nĩgetha akorwo akĩũcokia ciũria cianyu. Tũnyue maĩ tũcokererie, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũroka. Kameme TV. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo kĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Tugicokereria Kameme TV muthingi wa rurire ni tabarira ya riri na ugima kuria tuthiaga na mbere na kumenya maundu megie ugima wa mwiri tugakirehe marigitari matiganite na nigetha tuhigirire gwigie mirimu ni tuonete mirimu ni ingihite muno na ni undu wa mikarire na maundu mamwe tutangicenjia na nikio turehaga ndagitari ha tiga gwitikiraga ati riria waigua kwina murimu urwarite ati ni rio kuhota guthikiriria thikagiriria mirimu yothe because mundu wothe akoragwo no arware murimu ungiaga kumenya na andu akomoraga ni kwaga umenyo koguo woka wathikiriria ni ugwiteithia uteithie jirani yaku uteithie sister yaku brother yaku andu anyu na andu aria othe nginya arata aku koguo thikagiriria ungikona handu hena show ya ndagitari kana ni gwa Kameme kana ni kungi guothe just listen wahota gukehonokia kana uhonokie mundu ungi muthi turariria murimu wa hypertension murimu uria turakireherwo turagithoma kuma Karen Hospital tukireherwo ni Esther Nyambura ndagitari tukorwo tugicokereria na ni gukoretwo ndakuria kiuria twakorwo twathie break ni challenges iriku mugeragira riria muratwarana na murimu na murwaru wa hypertension riria muramuteithiriria kuhona ni kiuria kega challenges ciekona ni nyingi tondu ni ukoraga mundu uyu ni oka ni arwara murimu uyu wa mbere ni mambaga kurega mundu angikamba gwitikira kumeria dawa ni ambaga akarega muno akuga ndire na murimu uyu family itu ndiri yakorwo nayo ndire ndakorwo nayo wauma naku akaheo dawa agathie munini ndire mukuru ona family itu gutire mundu uri warwara ugakora ni mararega yes ntukuma advice na tumahe dawa mundu ni ainuka ni atiga dawa ndaigua ngema kiuga maigua pressure iguru magatanuka gasaumu mathomithitio ni marigitari ma kambi yao gicagi kiao ma professor mundu ni ga dawa kando ni ambia kumeria indo ingi cia ku mahuti aga meria ki ni aracemukia akireho thibitari ri ni akinyire ha ena hypertensive agency oh lord ni mathina maria mugeragira riu mwambagiriria zero ukambia zero kana ungi ni arehwo ni wamuheire dawa agithie mucie ndameragia kana ameragia riria araigua pressure iguru ukamera wiguaga ati ndaigua ta ndiraturwo ni kiongo ri menya pressure iguru ngameria kamuri umeragia dawa iriku ugakora mundu ona ndoi no thina munene ni ati ugakora aria mararwara tuge ni andu akuru na marwara matira corona knowledge ya kumenya dawa ici ciao ni iriku mameragia mundu ni arehirwo riria tokorwo na emergency kana agency ni akinya thibitari ni wamuria umeragia dawa iriku ndararirikana arakwira ameragia gakuota rucini kadawa ka hoiti no na wenda kumuteithia ukageri gwiciria ni dawa iriku tondu ningi ndwagirwo gucenjia dawa uguo ni wega umenya ni dawa iriku ameragia nigetha gikoni ni kumucenjeria ukamenya arameragia no gumucenjeria bi kumeria eno no waria mundu ndamenyaga wira mena ikange ka hoiti rucini na hwaini igakorwo ni challenge muno right ni andu ariku tugukoretwo kiuga ni andu ariku me thiini wa ugwati wa kunyitwo ni murimu wa hypertension no njurie kiuria kiu oro ringi na njira ingi ciana ni igwatagwo ni murimu wa hypertension ni kuri ciana igiaga ona gutuika ni 5% right dawa makigia muno ikoragwo ni no secondary kwina root cause wakora mwana aciaritwo na thina wa ngoro kana aciaritwo na thina wa higo ndigikorwo ni ino engi essential ni kuri no tie ingi no thina wao ni ukoragwo menyekanite tondu ukaraga na murimu ungi nigetha akagia pressure pressure ni honagwo iringanaga ni pressure iriku na areho na njira iriku na uria ura manage ndikiuga ni honagwo na ndikiuga ndihonagwo iraringana ni pressure iriku na uria ura manage ndirona andu angi mokite makaheo dawa ukambia na dawa ithatu ugathie ukapunguzirwo tugoka twiri ugathie ukambia kumeria kamwe na wameria wega ukona pressure yaku i sawa no wambe utigane nacio hanini ugithia guthimwo thibitari however kwa ingi tondu imenyekanaga riria makurire tondu ni no essential ugutura na dawa no kiria mekaga ni dawa uthia ugicenjagirio tokorwo urameragia nyingi ugathie ukimeragia kamwe kuringana na uria ura incorporate other things cia kunyihia pressure koguo kwina possibilities ugirumirira mutaratara wa ndagitari ni ugukorwo ukinyihanyihirio kana ukarugamio sometimes ugukorwo ukinyua kuringana na uria ura respond na arehetwo ni ki pressure no yaku secondary onaga most of the time root cause ya korwo treated aiko ni thina wa higo cia thondekwo pressure ni ukaga igathira koguo no nginya muke muthime mundu no nginya mundu okionekane tumenye pressure twa history wega nigetha tumenye kana ni primary kana ni secondary na giko ni secondary
uthianie na ndagĩtarĩ ukue treated nigetha ukihone. Ndawa icio ikoragwo ihanaine, ndawa icio ni ikoragwo muthemba umwe kana ni ikoragwo ihanaine tondu hihi mundu no akiuge niĩ tũtũ nĩtuo ndĩgĩraga handũ ndandĩkĩrwo ici ndigacoka rĩngĩ ndĩgũraga he chemist. Aca nĩ wega ũcoke tondũ ndawa ici rĩ ti ndawa ĩmwe na itihwanaine. Ndawa cia pressure nĩ nyingĩ mũno na irutaga wĩra tofauti. Nĩ nyingĩ mũno, classes tofauti na kila he ngoro he iria irutaga na wĩra na gũteithia ngoro ĩhũre wega, he ingĩ irutaga maĩ mwĩrĩ-inĩ. Koguo ndawa ici nĩ nyingĩ na kũringana na thĩna waku na harĩa pressure yaku ĩ stage ĩrĩkũ ndagĩtarĩ nĩ monaga nĩ ndawa irĩkũ magũkũhe. Koguo ndũngiuga atĩ pressure yakwa nĩ yambatĩra ndũmĩre ya mũtumia tondũ tũkĩmera ndeithia na gatawa. Ndeithia na gatawa gaku ga pressure. Kila mũndũ ena ndawa ciake na nĩ class tofauti na cirutaga wĩra tofauti. Koguo na gũcenjia kana gũtiga no nginya nĩ ndagĩtarĩ gũkwĩra tiwe ũkwĩra ũcenjie. Nĩwe ũkwĩra. And that's why wĩraga mũndũ mwĩraga matigatĩre gũka thibitarĩ. Ndũgatĩre gũka thibitarĩ. Right. Ona ũkoragwo na pressure onokorwo ti mũthenya wa clinic nĩ wĩragwo at least ũthiĩ o wiki maita merĩ ũthimwo nĩgetha tuone ndawa icio ũra respond atĩa. Tondũ ikorwo itiragũteithia gũcukia pressure ĩno rĩ nĩ gũcenjerio ũcenjagĩrio. Na njĩgĩ ndũgathiĩ thibitarĩ o mũthenya wa clinic. Tondũ wathi mũthenya wa clinic na ĩkorwo igũrũ tũtigũkũmenya hau gatagatĩ-inĩ nĩ ĩkoretwo igũrũ kana ĩkoretwo ĩ thĩ. Wĩragwo na waheo ũgathiĩ thibitarĩ gũthimwo tuge o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tũkamenya pressure yaku ĩkoretwo atĩa, ndawa ici nĩ iragũteithia, nĩ ũkwenda wongererwo dosage kana nĩ ndawa gũcenjerio. Koguo ndawa ici nĩ tofauti na no ũheo ndawa ĩmwe na mũndũ ũngĩ heo ndawa ĩmwe no dosage nĩ tofauti. Ũkĩrora respond ya ndawa kũrĩ andũ tofauti arĩa makoragwo mokĩte arwaru nĩ arĩkũ respond yao ya ndawa ĩkoragwo ĩ njega gũkĩra arĩa angĩ kana factors irĩkũ iconsideraga ũrĩa mũndũ ndawa ikũmũteithia? Nĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ ũrateithĩka na ndawa na ũngĩ ndarateithĩka. What are the differences kana nĩkĩ ũtiganu ũkoragwo ũrĩkĩ? Nĩ kũrĩ ũtiganu ũrĩa arwaru mara respond na ndawa na kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkorwo wĩ willing gũteithĩka. Right. Mũndũ ũra comply to ndawa ici werwo ũmerie rũcinĩ na hwaĩ-inĩ nĩ ũrameria ũtagũtĩrĩria. Na werwo ndũgeke ũũ kana ũũ diet ĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩa nĩ ũrabuata diet ĩyo. Koguo he mũndũ mwĩthĩ na mũndũ wĩ willing gũcooperate na gũteithĩka nĩ ũkoraga makĩrespond wega. No thĩna ũkagĩra handũ harĩa arĩa akũrũ mũndũ ndararirikana rĩmwe nĩ ariganĩrwo mũthenya wake wa clinic, ndararirikana kũmeria ndawa indo ta icio. Na warora ona mĩaka nĩyo ĩrakũdispose makĩria kũgĩa mũrimũ ũyũ wa pressure. Na ndũrĩkĩmera ma exercise. Ũgakora andũ aya ethĩ na mũndũ ũrĩa ready gũteithĩka nĩ arespondaga wega na ndawa arĩa marenda gũbuata kĩrĩa watho wa ndagĩtarĩ. Kũrĩ andũ ũkoretwo wagweta andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa ũgwati wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa hypertension na mũno mũno nĩ ũgwetire atumia na ũritũ. That is a factor that ũtangĩhota kũgirĩrĩria tondũ no nginya mũndũ akĩgĩenda. No nĩ ũkugĩte ũhoro wa genetic ũgakora family line nĩ ĩkoragwo na mũrimũ ũcio. Andũ acio mangĩgirĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kĩũria kĩega mũno. Mũrimũ ũyũ wa pressure na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa twĩtaga non-communicable nĩ ũkoraga nĩ ĩbuataga genetic na genetic nĩ family history. Ũgakora tugaga first degree relative angĩkorwo nĩ arĩ na mũrimũ ũyũ nawe wĩ risk ya kũgĩa na nĩ wonete nĩ ĩkoretwo ũguo. Ũgakora angĩkorwo mũthuri ena mũrimũ wa pressure kwĩna ũhotekano wa kũrũgĩrĩria ciana. Nĩ kĩndũ gĩkoretwo ho na mũndũ no erigĩrĩrie. Wamenya wĩna risk ya kũgĩa mũrimũ ũyũ wa pressure tondũ mũndũ wanyu na wa hakuhĩ nĩ akoretwo na mũrimũ ũyũ wa pressure, kũrigĩrĩria nĩ raithi tondũ mũndũ ũyũ wambagia kũmwĩra eke exercise, amenyere gwĩka exercise. Na tũkĩarĩrĩria exercise ti any exercise, kwĩ iria tugaga specifically kĩndũ gĩgũtũma ngoro ĩhũre na ũnoge, kĩndũ ta jogging gũteng'era. No wera mũndũ exercise athiĩ oe cuma ndĩrateithia. Mũndũ tondũ nĩ ũkwambia kũmwĩra diet tene, ndagetĩkĩre ikinye harĩa atĩ nĩ agĩa mũrimũ ũyũ, no ambie diet ona mũnini. Ona no amenyerio mwana kĩndũ twĩtaga DASH diet. Andũ matige kũrĩa the refined starch. Refined starch nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ rĩu? He kĩndũ twĩtaga non-refined starch, nĩ kĩndũ ta ngwacĩ, kĩndũ gĩtathĩtwo, kĩndũ gĩtekĩrĩtwo ndawa, na kĩndũ gĩtarutĩtwo indo cia bata gĩgakorwo refined. Ũkambi kũmera nĩ marĩa icio non-refined starch nĩcio ngwacĩ, gĩtheri, mũtu wa gũthĩo, indo ici cia brown. Matige kũrĩa mũtu ũyũ mũthĩe
Mutu wa nduka. Ici makeki na andu icio ni refined starch. Na kĩrĩa gĩkaga cirehaga tu o cholesterol yetendekanĩte. No ici ingĩ nĩ cikaraga nda iga take time gũthĩo, koguo nĩ iragũteithia mwĩrĩ. Alright. Wambagia kũmwĩra nĩ avoid kĩndũ ta red meat. Kĩrĩa red meat ĩkaga nĩ gũkũhe low density cholesterol. Cholesterol nĩ maguta matedekanĩte mwĩrĩ. Kĩrĩa magwĩka magũthiĩ makwame mĩcipa-inĩ, mĩkiha-inĩ. Nĩ wambi ũkamũbundithia ũhoro wa diet. Reke tuke diet tondũ nĩ wakĩmĩhutia ona korwo tũkũmĩkinyĩrĩire. Diet ya mũndũ wĩna mũrimũ wa hypertension kana wĩ ũgwati-inĩ, nĩ wamba gũtwĩra risk factors nĩ maũndũ ma kũrĩa irio itarĩ, okorwo nĩ mũndũ nĩ ethĩire wake wa gĩthĩi, tondũ gũkorwo ũkĩrutwo indo iria important kana iria citeithagĩrĩria mwĩrĩ. Rĩrĩa mũndũ wa hypertension yokarĩ aheagwo diet, maheagwo diet ĩmwe kana nĩ kũringanaga na yaku na ya thĩ na ya igũrũ? Diet nĩ ĩrĩa ĩmwe. Na diet ĩno tũrarĩrĩria to mũrimũ wa hypertension ũgũteithia, nĩ nginya mĩrimũ ya cukari. Andũ thikũ ici othe marerwo marĩe kĩndũ gĩtagwo DASH diet. DASH diet nĩ ndũ? Nĩ diet ĩyo ndauga the non-refined starch, matunda kwa wĩingĩ, maboga kwa wĩingĩ, starch ikorwo nĩyo ĩtathĩĩtwo, indo ta ngwacĩ, ĩtarĩ na mũtu ũyũ mũthĩe. Icio nĩcio ĩtagwo DASH diet. Andũ marĩe maboga, matunda kwa wĩingĩ. Wagweta maboga ũrauga tũrĩe maboga marĩkũ? Nĩ nyeni ici cia kienyeji, managu, thũkũma, spinach, nyeni ciothe gũtirĩ atĩ nyeni ingĩgũthũkia mwĩrĩ. Kĩndũ gĩthũkagia mwĩrĩ nĩ starch. Icio twamenyerire mũcere wa white, ngima, na nĩ andũ mararĩa nyingĩ. Ngima ya mũtu wa nduka. Ngima ya mũtu wa nduka, wa bagiti. Na nĩ ũgakora na red meat. Nyama ĩno ya ng'ombe, ya mbũri. Completely mũndũ ndagĩrĩire kũrĩa red meat? Onokorwo nĩ kũrĩa ũrĩaga portion kanini, tondũ kĩrĩa ndakwĩra gĩkaga irehaga low density cholesterol, maguta matarendekana mĩĩrĩ-inĩ itũ. Mĩkiha-inĩ. Maguta mo mathiaga magakwama mĩkiha-inĩ na nĩmo makũrehe rĩu thĩna complication ya pressure ĩrĩa tũkwarĩrĩria hau mbere-inĩ. Koguo wauga ngwacĩ? Andũ marĩa ngwacĩ, ndũma, mũtu wa gĩthĩi, mĩtungo, indo ta icio. Angĩkorwo no nginya wĩkĩre starch irio-inĩ ciaku, wĩkĩre mũtu ũcio wa gĩthĩi. Tondũ ũgũikara nda-inĩ na ũgũ-digest o kahora kahora, ũkũhe hinya. No ũyũ already published nĩ ta mũtu ũyũ wa bagiti-rĩ, kĩrĩa wĩkaga ũthiaga ũthiĩte ũgakongerera tu kĩrĩa maguta, ndũraikara nda-inĩ na ndũrahe time ya gũkorwo nĩ wathĩo. Ũcio nĩyo mĩrĩre ĩrĩa mũkoragwo mũkĩmagiria kana mũkĩmathomithia, na mũno mũno kwaga kũrĩa ici fast food. Fast food. Tondũ fast food kĩrĩa cikoragwo na ũgakora nyingĩ ciĩna maguta maya matarendekana, maya ndĩreta low density cholesterol, na starch ĩyo yake-rĩ already nĩ refined, koguo ndĩragũteithia mwĩrĩ. No kũrĩ na cukari ũcio ndũthĩagwo, ũthiaga ũingĩrĩte direct mĩkiha-inĩ, ũkarehe more harm. Haya, koguo auga nĩ kũringana na cooperation ya mũrwaru nĩgetha akorwo akĩnyihanyihĩrio ndawa. O ũrĩa aranyihĩrio ndawa-rĩ, noguo cithiaga igĩcenjagia mũthemba? No ũnyihĩrio ndawa ĩrĩa tu ũrahũthĩraga, no kĩrĩa dosage nĩ tofauti. Tokorwo wambĩtie na 20, ũrathiĩ ũguo ũrekĩrwo 10 mg, no thaa icio ũgakorwo ũrameria gakuota. Nĩkũigua mũndũ ameragia kagima, arathiĩ ũguo kanuthu thaa icio arameria gakuota. No ĩkorwo nĩ the same drug, no ũranyihia dosage. Dosage. Kũrĩ andũ maregagwo nĩ ndawa completely? Aca. Ndigwĩciria mũndũ no aregwo nĩ ndawa completely, no ũkorirwo ndũrameria ũrĩa yagĩrĩirwo. Nĩguo ũkoraga mũndũ akiuga nĩndĩrameria ndawa na pressure yakwa ndĩrathiĩ thĩ. No tondũ ndũrameria ũrĩa yagĩrĩirwo. Tokorwo wĩrĩtwo ũmerie o mũthenya rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, we ũkameria rita rĩmwe o mũthenya, ndĩngĩruta wĩra ta ũrĩa wĩrĩtwo. Ũgakora mũndũ agĩkwĩra nĩndĩranyua ndawa no ndawa ndĩrandeithia. Ũgakora aingĩ matiranyua ũrĩa ciagĩrĩire. No ũtukanie ndawa icio na cia mĩtĩ? Aca, ndũngĩtukania. Ona gũtherũkia tũmĩrita twa kĩndũ? Kaingĩ mandagĩtarĩ nĩ mararega ũhoro ũcio wa gũcamaki, tondũ kĩrĩa gĩkaga, wĩraga mũndũ ũguo agathiĩ agatigana na ndawa, akambia gũtũmĩra ici. Ona angĩkorwo no nginya ũtũmĩre icio, make sure bado ndũratiga ndawa. Ndũratiga ndawa. Na angĩkorwo no nginya ũtũmĩre icio wamba ũrie ndagĩtarĩ. Wambe ũrie ndagĩtarĩ. Kwĩna ingĩ tugaga nĩ cirateithia, na kwĩna ingĩ itingĩgũteithia biũ. Na ingĩ ikongerera mwĩrĩ thĩna wa gũthĩa nĩ ũndũ wa
nĩ ma nicongagĩrĩra mĩĩrĩ kare tondũ nĩ nditũ mũno toxins tuthiĩ na mbere ngakiona kũrĩ andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tukĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa hypertension na maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩcũngĩrĩria mũrwaru kana mũrimũ ũcio gũkorwo ũkĩingĩha. Nĩ wakĩigua andũ arĩa makoragwo na risk factors nĩ atumia na mũno mũno nĩ ũndũ wa hormones, koguo ndagĩtarĩ agagĩthiĩ na mbere na kuga nĩ wega mũno ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ kana ũgĩthimwo onokorwo ndũrĩ mũrwaru, na nĩgetha ndagĩtarĩ akorwo na ihinda rĩu rĩa gũkorwo agĩkũrigita ĩtanakinya stage ĩrĩa njũru mũno. Thĩinĩ wa ũrigitani wanyu na nĩ njũĩ nĩ ũkĩroreire na nĩ ũkona andũ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ tũrĩ na ũrigitani ũcio nĩ ũhotekaga kana nĩ expensive kũrĩ andũ arĩa matarehota, na hihi thirikari no ĩteithĩrĩrie? Ingiuga thirikari nĩ ĩteithĩrĩirie tondũ wakora kũndũ kũingĩ ũrigitani ũyũ wa mĩrimũ ĩno ya pressure na mĩrimũ ĩngĩ ta mĩrimũ ya cukari nĩ mateithĩrĩirie, ũgakora ndawa ciao itirĩ goro na ũgakora thibitarĩ nyingĩ matirĩhagia gũthima, koguo andũ nĩo maregaga kũgera thibitarĩ gũthimwo na kuoya ndawa. Thirikari nĩ ĩteithĩrĩirie no nĩ wega mathiĩ magĩteithagĩrĩria nĩgetha ũkorwo na ndawa ici cikorwo available everywhere for free. Cikorwo everywhere for free. Nĩ hihi nĩ ũraigua kũrĩ ũndũ ũtagũitĩrĩirie wĩgiĩ mũrimũ wa hypertension? He ũndũ tũtarĩ tũrarĩrĩria na nĩho kĩrĩa kũgirĩrĩria, tondũ nĩ kwendaga ũmũthĩ mũno tũmere ũhoro wa kũrigĩrĩria, tũtirenda makinye harĩa atĩ nĩ korirwo agency nĩguo maroka thibitarĩ. Kana nĩ ũrwarire. We want to put emphasis harĩa ũrarigĩrĩria ndũgoke thibitarĩ rĩrĩa ũrwarire. Na nĩguo kwenda kũmera andũ mamenyere gwĩka exercise. At least o muthenya ugakorwo ugiteng'era no ko ti guteng'era kujog ti exercise ciothe cingĩtũma pressure yaku ĩthiĩ thĩ. He iria iratũma ngoro ĩhũme, make sure o muthenya nĩ wahota gwĩka exercise. O muthenya tumenyere kũrĩa wega, mĩrĩre mĩega, tondũ hatirĩ kĩndũ gĩa bata na kĩa goro ta ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũguo tũrigĩrĩrie maũndũ mangĩ marĩa mangĩtũkora hau mbere na kũrĩa wega, ũrĩa ngũmerereire ũhoro wa DASH diet, andũ mambie kũrĩa wega nĩgetha tũrigĩrĩrie mĩrimũ ĩno. Ũndũ ũngĩ nĩ kũnyua maĩ kwa wĩingĩ. Maĩ nĩ ndawa ya maũndũ maingĩ. Andũ manyue maĩ. Nĩ mathambagia mwĩrĩ. Nĩ mathambagia mwĩrĩ na nĩ mateithagia kũingĩ kũrĩa ũngĩkora tuge kwĩna thĩna, maĩ nĩ mateithagia. Koguo andũ makorwo makĩrĩa wega, makorwo magĩthimwo na mũno mũno magĩka exercise, na wauga exercise nĩ kĩndũ gĩgũtũma ngoro yaku ĩhũme na mũno mũno nĩ kũjog gũteng'era na kũgera thibitarĩ ona ũtarĩ mũrwaru. Ta kũrĩa thibitarĩ gwitũ nĩ tũrĩ wellness clinic, angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru ndũgũka gũbanga raini na arĩa angĩ, ũthiĩ wellness kwĩrora, nĩũgũthimwo ithimo iria ũkoraga kaingĩ nĩ cirokana na pressure ta cholesterol. Ukiuga mũrimũ wa pressure ĩno non essential tugire primary, ũkoraga mũndũ ena cholesterol nyingĩ mwĩrĩ-inĩ, koguo nĩ wega ũkĩũthimwo ona tokorwo ndũrĩ na signs icio, ona tokorwo maguta maku me igũrũ nĩ maragũ put into risk ya kũgĩa mũrimũ ũyũ wa pressure. Koguo kagerera harĩa tuge wellness clinic ũgathimwo pressure, ũgathimwo na ũrĩa ngoro ĩrakĩrĩa twĩtaga ECG, ũrĩa ngoro yaku ĩragũtha rhythm ya ngoro, afu pia ugathimwo cholesterol, maguta marĩa me mwĩrĩ. Na ũgĩthimagwo cholesterol ndĩrĩ kũrĩ andũ atungutu, no ũkore mũndũ nĩ mũnini biũ, BMI ĩ sawa no maguta marĩa me mwĩrĩ nĩ maingĩ, koguo ndũkauga atĩ we wĩ mũnini ndũngĩkorwo na cholesterol. Nĩyo tugaga kũnorera thĩinĩ, no ũkore mũndũ nĩ mũnini mũno no ena cholesterol ya igũrũ. Nĩ wega agekwo kĩndũ gĩtagwo lipid profile, akonekana maguta marĩa me mwĩrĩ maigana atĩa, na nĩgetha ũkambi kũheo ndawa tene matanakinya harĩa nĩ makinya handũ marĩa magũthiĩ mathondeke kũrotwo ũguo marehe maũndũ mangĩ. Hena mũtumia mũritũ na nĩoka na ndarĩ akoragwo na history ya mũrimũ wa kwambatĩra thakame na nĩoka na nĩ mũritũ, ũcio mũheaga ndawa onake arĩ o mũritũ? Onake nĩ aheagwo ndawa. Kwanza ũcio tondũ yake no ikorwo njũru mũno, tũmũbuataga o wiki kũmenya ũrĩa arenderea. He ndawa specific aheagwo na he ithimo ekagwo. Koguo he mũndũ mũritũ no ikorwo ina ũgwati mũingĩ mũno na nĩ twendaga ũgoka clinic at least o wiki ũkonekana ũrĩa ũrenderea nĩgetha gũsave mwana ũcio. Pressure kwĩ mũndũ mũritũ nĩ kĩndũ kĩna ũgwati mũno. Kwĩ
life ya mutumia na pia ya mwana. Ni maheagwo dawa, he dawa manyuaga specific. Nikio rero ndugathi ugure dawa over the counter. Uke thibitari he dawa specific maheagwo na magabuatirirwo o clinic. Ni mathimagwo protein iria ĩ mwĩrĩ through urine. Tondu iyo ni werehaga kaingi muno pressure na niyo symptom ya mutumia gukorwo ena pressure thini wa pregnancy. Tiga maundu megie hihi njohi na kina kurira wega, ni maundu mariko mundu uria wina murimu wa pressure agirire ku avoid? Ni wega ku avoid stress na njohi no tukuga ringi agĩkorwo nĩ ũnyuaga njohi atige completely, atige na agĩkorwo nĩ agucagia thigara tondu thigara kĩrĩa ciĩkaga nĩ gũthiĩ gwĩka atĩ kũ harden the vessels, igatuĩka mũndũ igatũma mũndũ akorwo na pressure, matige tondu na tutirĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũgwati. Nĩ kwenda pia andũ mamenye ũgwati ũrĩa wĩho, pressure ĩtathondeketwo tondu ĩno ũgwati gukira mundu uranyua dawa tondu ndingi marapuza makarehwo riria wi ugwati-ini. Koguo andu manyue dawa matige kurehwo hindi iria mundu ni aguire riria wina urgency niu. Manyue dawa na mamenye tene matikarehwo stage ya mwisho. Yet ni tungimenyire stage iria ya mbere ya keri na ya gatatu matigaoke iguku mwisho. Ni maundu mariko mundu uria wina murimu wa cukari agirire kumenya, agire guikara mikarire hana atia na hihi dawa kiuria kingi unginyitithania na kiu ni riri niki gitumaga mundu no aranyua dawa na no urambata kana no uragwa? Kira gitumaga mundu ni aranyua dawa na pressure no irambata ni gutuka nduranyua dawa uria agirire na gutikona ukinyuaga dawa he maundu rero ni ndagitari utigane na mutohoro wa cumbi, tutikwaririria uhoro wa cumbi. Rero irio iria uraria ukora cumbi munini na ndukongerere cumbi irio-ini, cumbi mwithi no wi muruge wikire cumbi munini muno irio-ini. Wagakora mundu ndarazingatira maundu mau maria rero ni ndagitari, niguo gakora pressure yake ndiragwa. No ukinyuaga dawa ni ukwenda wendere na diet iria ndiramwira umuthi, kunyihia cumbi, gwika exercise na guikara ugithimaga tondu cumbi kira gikaga ithia igathukia higo, igatuma higo retain mai, cikongerera overload ngoro-ini. Koguo wiragwo nyihie cumbi na ndukongerere cumbi irio-ini. Ungiga gwika ati maundu mau mothe ri ugukorwo urameria dawa na bado pressure yaku nira kurehera thina. Na kia bata muno ni kumeria dawa uria wiritwo, the amount uria wiritwo na mathaa ma dawa. Gikorwo ni rucini na hwaini ndukariganirwo tukameria rita rimwe, na gikorwo wiritwo ukameria dose ino neno uka make sure niyo wameria. Ndirona hena kiuria kiuria kiu kirauga atia turakorwo tukireherwo ngakikwira no urie kiuria giaku thiini wa Facebook Kameme TV Kenya. Ngakiona namba iyo iroria kiuria ati my wife takes medicine sheer pressure every morning but from 4 a.m. before she wakes up her pressure ikoragwo hindi ciothe iguru na agakorwo akirio ni mutwe na ni aranyua dawa. Thina ungikorwo wi uriku? Kiuria kiuria kiega muno na ni ngwenda ona ndamerethea ni wega matukore haria thibitari to ni ndungirigita haha over the screen. Ni wega matukore haria thibitari haria tukoragwo nigetha hote kwirwo depth. No kindu kia mbere ni ukorwo ena kiria agiturwo ni kiongo ni kumanisha pressure iguru na ni kumanisha dawa iria aranyuite utuku ri thaici ugithi gukorwo rucini ri irathi igithiraga. Koguo ni akwenda onekane hau thibitari-ini menya kana aranyua the right dose kana ni kuongererwo na ni akwirwo in depth uria agigwika. Kuri kiuria kingi kirokana na kuri undu ungi gukoretwo gikiuria mundu wina murimu wa hypertension no anunuhe na kuririria kiuria giki. Good evening team Riri na Ugima. I have a general observation. Sijui whether it is hypertension related, but I have been feeling dizziness for some times now and sharp pain on my lower abdomen. I went to hospital, nikaambimwa full hemogram and fecal occult blood do you need kuishio H pylori na antigen, but nothing came out. Hihi no ukorwo kimucokeria no akorwo hari thina wa cukari? Ni ngwambĩrĩria na kiu gwauga gĩa kũnunuha aria maroria kana mũrimũ ũyũ wa gũteng'era gwa thakame no ũtũme mũndũ anunuhe. Na nĩ ma no ũtũme mũndũ anunuhe tondu ũrĩa wĩkaga pressure ya thakame igũrũ
kando na indo ingĩ ta cia allergy kana gũkorwo gwĩthũa maniũrũ, pressure igũrũ kĩrĩa ĩkaga nĩ burst the small capillaries maniũrũ-inĩ, ũgakora mũndũ nĩ aranunuha. Koguo hena ũgwati na nĩ ũkwenda tũcerere thibitarĩ nĩgetha wĩrwo ũrĩa ũngĩ manage. Tondũ pressure igũrũ ĩgũtũma tũ capillaries tũ burst na nĩ ũkwambia kũnunuha na nĩ ũkwenda onekane tondũ nĩ ũgwati. Ũkĩũria kĩu kĩngĩ nĩgũkoretwo ndakĩona hihi ndakorwo aria gĩthũngũ kĩingĩ hau ndiũĩ ekugaga araturwo nĩ thĩ wa abdomen na ganake na nĩ athimĩtwo H pylori na H pylori but nothing na full hemogram no ndanatura kana nĩ athimĩtwo pressure kerwo ĩ sawa kana ndĩrĩ sawa no nĩ akwenda agere tondũ dizziness nĩ one of the signs ya pressure gũkorwo igũrũ nĩ akwenda agerere thibitarĩ athimwo tuonekane nĩkĩ kĩngĩtũma nĩ kũrekereria tũrarekereria kũrĩ kwĩndũ ũngĩkorwo ũtanauga na hihi ũkwenda gũ-part short. Nĩ kwenda kũrĩkĩrĩria na ũgwati wa pressure tondũ andũ matimenyaga ũgwati wa pressure nĩkĩonaga mũndũ nĩ athiĩ mũciĩ nĩ atigana na ndawa kana mũndũ nĩ athiĩ mũciĩ nĩ ambia kũhũthĩra ndawa cia kienyeji. Nĩ kwenda andũ mamenye pressure igũrũ wĩna ũgwati nĩkĩo ũkoraga ũiguaga mũndũ ararĩmaga aragwa arathiĩ ũguo. Mũrimũ wa pressure wĩna ũgwati mũnene mũno tondũ wakinya hau hypertensive crisis ũkoraga mũndũ nĩ ambia gũkorwo na multiple organ failure. Higo yaku ĩkambia gũtiga kũruta wĩra, ngoro yaku ĩkambia kũneneha ĩgakorwo wĩna heart failure. Koguo mũrimũ ũyũ wĩna ũgwati mũingĩ ta gũkorwo na stroke. Stroke nĩ kĩndũ twĩkaga CVA, cerebrovascular accident. Pressure igũrũ wĩna ũgwati wa CVA, wĩna ũgwati wa heart attack, wĩna ũgwati wa kũgĩa kidney disease. Koguo thĩna ona ndũkoragwo mũno heart attack kana ti ngoro nĩ pressure. Wĩna pressure na nĩ ikarĩte mũno itagũthondekwo nĩ yathiĩ nĩ yakũreherera ũgwati ũngĩ. Nĩguo nĩ kũrekereria tũrarekereria hihi mũndũ angĩenda kũmuona angĩmuona harĩa kamera-inĩ. Tũkoragwo harĩa Karen Hospital harĩa Lang'ata Road headquarters na angĩkorwo wĩ kũraihu nĩ tũrĩ branches ingĩ ta Naivasha, Naikuru, Meru, Nyeri, all over the world nĩ tũrĩ branches. Na ũngĩenda gũtũgerera na namba itũ ya thimũ nĩ tũrĩ namba ya thimũ na bado nĩ tũrĩ email ũgũtũkora na info@karenhospital.org. Namba itũ ya thimũ nayo nĩ 0709 38 2000. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria tũtanagũcokeria na ũngĩkorwo uma na kĩũria ũngĩenda tũkwerethere mo no tũrie hau ũguo nĩ tũgũgũcokeria na nĩ tũgũkũhe direction kũrĩa ũngĩtũkora. Koguo ũtũkora email info@karenhospital.org na namba ya thimũ nĩ 0709 38 2000. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũtũrie nĩ tũgũgũcokeria. Ũkĩgeithie mabeste ndagĩka ĩmwe hana nĩ marakwĩrorera. Nĩ wega andũ arĩa othe ndĩrarĩta nĩ ngũkorwo mũthĩ na mwĩtĩkĩra kũndora mũgeithĩke inyuothe eroreri othe a Kameme TV na nyambĩrĩrie na mũnene wa thibitarĩ gitu na ndagĩtarĩ mũnene wa ngoro na arũgamĩrĩri othe a The Karen Hospital na arĩa tũrutithanagia nao wĩra mũgeithĩke mũno na Ngai amũrathime nĩ kũhe chance ĩno ndĩmũ represent na nĩ ũndũ wa kwĩndorera. Wa kerĩ nĩ aciari akwa harĩa mũciĩ. Meta na ihenya twarĩkia. He arĩa mathomithĩte magatũma nginya haha ũmũthĩ nĩo Mr and Mrs Koigo mwamũkĩre ngeithi ciakwa na wendo wakwa na andũ angĩ othe itangĩmũgweta. Wonderful. Thank you ndagĩtarĩ tũraingatwo mũno nĩ tondũ nĩ mathaa ma news. Ngacokia ngatho nginyagia kiumia gĩũkĩte njĩtagwo Wangecu wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Bye bye till Sunday. Thank